ica ikuhĩ. Waganu ũrĩa wĩ Babuloni nĩ mũnene, ũhoi wa mĩhianano ũrĩa wĩ Babuloni nĩ mũnene. Bwana asifiwe sana. Ũguo maũndũ maya mothe nĩ nginya tũmagwete ũguo nĩgetha tũthiĩ tũkĩmenyaga na tũkĩhingũkaga meciria. Gĩkuũ nĩ gĩkũnyitwo gĩcokio thitoo, tondũ nĩ megũthiĩ na mbere na kwĩhia. No toria andũ a Ngai a tene manarũĩrĩrwo, ũguo nĩguo Jesu Kristo ekũrũĩrĩra kanitha wake ihinda rĩrĩ. O gũkũ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga, ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩire athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩire atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩire anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, ũratũũra marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na manaroho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande mose karabayande, tũiguĩre tha mawaganu twaneka, mawĩia twaneka, oyo Ngai twanĩcinamĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Tukĩmũgoca. Nake Bishop John Gĩthĩrĩ atũihũrĩra kiugo gĩtheru kĩa Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenya rĩrĩa igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩro ũcio mũriganĩtie, Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesu witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya Gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aya ndomũthikĩrĩriai na mũigue
Oge nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tarĩki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njĩtha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka.
tutigaine gukuhiriria gite-ini giaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani. Ndeiga moko-ini maku Ngai, ngihoya kuhithwo na kurĩithio na kumenyererwo niwe. Ndahoya gutungatwo niwe Mwathani iguru ria maundu mothe. Ndahoya unjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we niwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ, na we niwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Niwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nigetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria, no ndahoya kũhithwo mũno niwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nigetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra na ũririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Jire, nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jehova mĩhithage, no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha atũrũĩrĩre na atũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire, no kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia.
wendi wakwa Ngai kigongona kiama nĩ tũinamirĩre Ngai we ũtũraga muoyo no tũtikanae kũinamirĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana misread kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kigongona kiama tuini nigetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We niwe ngũhunjia na niwe ngwaria ũhoro waku, na we niwe ũhotithagia na niwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nigetha hote gũthomithia andũ aku, na nigetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nigetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩ we Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani Jehova, nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe,
rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia nĩndakũnenehia mũno Jesu witũ nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega nĩndakwambararia mũno mũtheru wa theru rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya twagwĩta twĩtĩkage nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa no nĩ tũkũĩ nĩ tũkũmenyete na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tongoria meciria maitũ arĩ we twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia tũiguĩrĩre tha Mwathani nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ Jehova na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ tũgĩkwĩra nĩ thengiũ tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ tũgĩkwĩra we wĩ Ngai we wĩ mũtheru we nĩ ũrĩ hinya we nĩ ũrĩ ũhoti we nĩ ũtoranagia we nĩ ũhonokanagia we nĩ ũhonanagia rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ tondũ we nĩwe Ngai na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete mũthamaki mũnene mũthamaki wa thamaki mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri mũrutani wa arutani we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ twakwĩnyihĩria mũno tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ we nĩwe hinya witũ we nĩwe ũtorania witũ twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera roho-inĩ waku mũtheru tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia Jesu kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na we wĩ Ngai hinya witũ twĩ harĩ we mũrĩithi mwega twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga nĩ ndakũnenehia mũno nĩ ndagũtũgĩria mũno na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai tweiga harĩ we tũĩ we nĩwe Ngai witũ reke kanitha waku ũgĩe na hinya reke kanitha waku wongerereke nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ twĩ moko-inĩ maku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩ magũrũ-inĩ maku tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno tũgĩkwĩra wĩ mũtheru wĩ mũtheru wĩ mũtheru tweiga harĩ we tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen.
Riria turahoya ni hari undu wa magegania urekika. Mahoya maitu matithiraga ende mathiaga o ta mwaki uri kigongona-ini mbere ya Ngai. Uratura rwireirie athuri a kigongona giki, uratura rwireirie atumia a kigongona giki, uratura rwireirie anake a kigongona giki. Ngai witu tura rwireirie airetu a kigongona giki. Ndaguthaitha ni tondu wa ciana ciatu ciana ciatu iretu uraturwo marwireirie. Na nikio riu Theophilus Church na area irungu rwa Bishop John Githiri mena Reverend Recho wa Kuria maragwitira mahoya ma o mweri nemo Monthly Prayers. Igongona riri na riria rikagwo o gatano ka mbere ka o mweri rigatabanĩrio kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tariki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtiĩ maconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtiĩ gũconorithia wĩra waku, tũtiĩ gũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukimuhoya twitikitie na manaroho. Tuiguire tha kigongona kia matu-inĩ, tuiguire tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande musekarabayande tuiguire tha mawaganu twaneka mawĩia twaneka oyo Ngai twanĩcinamĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukimũgoca nake Bishop John Githiri atoihorera kiugo githeru kia Ngai. Ngai witũ nĩ atũteithie na atũhe ũhoti na atũhe ũhotani na atũhe ũũgĩ wa kũmenyereria igũrũ rĩrakarĩtio nĩ ithuĩ na rĩrĩa igũrũ rĩkenetio nĩ ithuĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Jesũ witũ ti mũthamaki wa gwĩtua. Athamaki maigue na manyite, arĩa me ngumo maigue na manyite. Pilato akiuga kwandĩkwo nĩ kuuga aroigaga ararĩ mũthamaki wa Ayahudi na tiwe, no ũguo nĩguo kũrĩ. Ũyũ mũrũ wa Ngai ti mũthamaki wa gwĩtua. Thakame ĩno twanagia ũhoro wayo ya gatũrũme nĩ mũkuona ĩgĩtũhotanĩra mũthenya barigici, nĩ mũkuona ĩkĩruta wĩra wa Ngai. Aenda mũthikĩrĩriai na mũigue, ũũgĩ nogo wanyu nĩ mũkinyu mũthia. Nĩ gatano ga tariki 3 mweri wa 5 na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ na ĩrĩa ĩ Ngomongo Marũrũi along Northern Bypass. Ngai akũrathime ũgĩũka. Ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi,
tondu wi Ngai. Nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Ndaria kĩrathimo kũrĩ kĩgongona gĩkĩ, ndagĩtheria na ndakĩamũra na thakame ya gatũrũme. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Nĩ thengio nĩ gũtũgitĩra, nĩ thengio nĩ gũtũmenyerera, nĩ thengio nĩ security ĩrĩa ũtũhete. Mahinda maya kwĩna maũndũ maritũ, Ngai nĩ ũtũmenyereire, nĩ ũtũgitĩrĩte. Ikuũ nĩ irekereirio cia mĩthemba mĩingĩ, na twanarĩria maũndũ maya kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ũnuhu nĩ ũrekereirio, njũragano mbugĩrĩrio ciĩkuo, no Ngai tũhithe mũno, no tũgitĩre. Nĩ thengio Ngai. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ moko-inĩ maku, hũthĩra tu ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ndungata ici ũnyitithanĩtie nacio, ũnyitithanĩtie nacio nĩ tondũ wa tha ciaku, na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, na tondũ wĩ mũrĩithi mwega. Tũrĩithie tu tũkiumagara na tũkĩhũndũka, tũrĩithie tu Ngai witũ ona rĩrĩa tũrĩ mĩciĩ-inĩ itũ, ona rĩrĩa tũrĩ mawĩra-inĩ maitũ, tũrĩithie. Nĩ thengio Ngai. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Yana inya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwanĩra mũtheru, umbũre ũira wa gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩ rũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uganama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra kana agarũrũke, ndingĩũrio thakame ya mũndũ ũcio, wĩtete na ũtũrĩka, mũthenya na ũtukũ ndinogaga, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna, na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ, matikana mũhenie, gĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru,
Asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũmenya ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ, na thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ ritũ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ũtungata ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha tũmũtungate na tũmũgocithie na tũmũtĩithie. Watinda atĩa kũrĩa watinda? Nĩ watinda ũmenyereirwo wega nĩ Mwathani? Rekei tũhoe tũtherie gĩikaro gĩkĩ na tũũrie rũtha, twĩneane moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kwĩrana na kũũrania na gũcokanĩria na kũrutana na kũhoya hamwe, nĩgetha Ngai witũ eke ũndũ. Nĩndakwambararia mũno we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na we ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Wĩ Ngai wambararagia andũ ake arĩa endete. Wĩ Ngai ũgitagĩra andũ ake arĩa athurĩte na akamũra. Wĩ Ngai ũrũagĩrĩra wĩra wake, na kiugo gĩaku nĩ gĩtheru tawe mũthamaki wa thamaki. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya gũtherio nĩwe. Ririkana ndĩ mũndũ wa kũmbanĩria na ndoro na rũkũngũ rwa thĩ. Ririkana tu ndĩ wĩra wa moko maku. No nĩndakũhoya Ngai wakwa ũtuĩke wa kũnjiguĩrĩra tha. Iguĩrĩra athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa ũnene waku na ũtugi waku. Jehova nĩ thengio. Ũtwĩhokeire gũkorwo twĩ mũhuro wa riũa nĩgetha tũgũtĩithie na tũkũgocithie. No nĩ kũhũthĩire ũguo tiguo twĩkaga. Nĩ tũgũconorithĩtie mũno na tũkoina maathani maku 10. No wĩ Ngai ũrĩ tha na Ngai ũrĩ hinya. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twambararia rĩtwa rĩaku nĩ tondũ nĩ itheru Ngai wa ma. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndakũhoya na ndakũnenehia, ona itagĩrĩire maitho-inĩ maku, ndoiga wĩ Ngai. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame theru ya Gatũrũme. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũkuonekana, na ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana. Twĩ moko-inĩ maku mũrĩithi ũrĩ tha, mũrĩithi ũrĩ thayũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona we gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndoiga wĩ mũtheru Ngai na nĩ ũrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Naguo wega waku reke ũtũigane. Reke kiugo gĩaku gĩtũtongorie nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
miaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Watinda atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, watinda atĩa ndungata ya Ngai. Mwathani akũrathime na Ngai witũ agwĩke maũndũ mega ma ũtugi, na thayũ wa Ngai witũ ũgĩe hamwe nawe. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngwenda tũnyitanĩre nawe kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 16, na nĩtũthomete laini cigana ũna, na nĩnjũĩ Ngai witũ nĩegwĩka maũndũ manene. Na niĩ harĩa nyuma nĩndatinda wega, ndatinda kũrĩa njatha-inĩ, na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa mokire kĩroko na arĩa moka rĩu hwaĩ-inĩ, na moka nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra tuhia cia kĩgongona. Nĩ kũrĩ andũ mokire moimĩte mwena wa Kamakis, kũrĩ andũ mokire moimĩte mwena wa Ruiru, kũrĩ andũ mokire moimĩte mĩena na mĩena kũrĩa mbura ĩritũhĩte mũno, na Ngai witũ nĩ mwega. Nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mokire moimĩte kũndũ gũgwĩtwo Ruai na kũu side icio cia Kamuru, nĩ Kamuru, na nĩ wega nĩ tondũ wa arĩa mathikĩrĩirie na makoiga nĩ matuire matua ma gũka. Nĩ kũrĩ andũ mokire me ngurubu manjĩra nĩ tũgũthikagĩrĩria, na ira tũgĩgũthikĩrĩria rũcinĩ na hwaĩ-inĩ tũratua matua ma gũka. Nĩ tũkugĩte ona wakorwo ũtarĩ kuo ithuĩ nĩ tũgũka. Mwathani arogocwo. Andũ othe matikoragwo na ũũgĩ na ũmenyo ũhanaine, tũkoragwo na maũndũ matiganĩte na meciria matiganĩte, no nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai akuithĩtie mũrigo wa kũririkana bũrũri ũyũ. No harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kũmũmĩrĩria ndĩmwĩre, mbara ya Ngai ĩgũthira andũ moima waganu-inĩ. Mbara ya Ngai ĩgũthira andũ mehoka Ngai, matiga kwĩhoka ngai cia mĩhianano. Nacio noguo ndĩmerire, na ndiroima kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndikuma kuo, na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũhotithia.
na kuri uria ndirera Ngai na gwikiria gitumite ngorwo ndi kuu mahinda maria Ngai ahete, na ni njui Ngai witu ni ekuhotana. Mbura ni ya Ngai ti ya Saitani. Huho ni cia Ngai witu, marurume ni ma Ngai witu, ngoa ni cia Ngai witu. Nindamwirire ni gukugia na mahura maithingithia cia thi, na ni iguthukangia indo nyingi muno, ni gukurituha, na mundu wa kuigua ni igue, mundu wa kwihuga ni ehuge. Tumenye ni ihinda ria gwathikira mugambo wa Ngai. Araika a Ngai ngikwira me wira-ini, na marĩ o wĩra-inĩ ona rĩu, na nĩ atũmwo, na nĩ ndungata tawe, na wĩra ũrĩa mahetwo nĩ Ngai nĩ mekũruta. No nĩgetha tũhote kũrũgamia mũraika wa Ngai rĩ, he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ the late Mama Julia Lucy. Mũraika wa Ngai ariumaga igũrũ, oke omĩrĩrie arĩa mekũnyarirĩkana koine kwa Ngai. Nĩngũrũririkana mũraika wa Ngai nĩ atũmagwo igũrũ, o kuma igũrũ oke onuhe, oke athũkie, na hingagia wĩra wa mũmũtũmi. Nĩ atũmagwo akoima igũrũ oke anyitĩrĩre, na nĩ ndagũthomeire maandĩko macio thĩinĩ wa Thaburi. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega ariũ na arĩ ithe witũ twarahũke. Nĩ wega twarahũke, tũranie kũrĩa tũtereire makinya. Bwana asifiwe sana. Na twĩrane njĩra ĩrĩa tũkũgera. Ira ndiragũthomeire maandĩko maigana ũna, na ũraigua nginya handũ hakinyire Johana akĩenda gũcokeria mũraika wa Ngai ngatho. Nĩ tũrathomire nawe na nĩ tũthomete nawe rĩu rĩrarĩ rĩa gatatũ. Na Johana akĩmwĩra, mũraika wa Ngai akĩra Johana, ndigaine niĩ ũndurĩrie ndu, tondũ niĩ ndĩrĩ o ndungata tawe. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũcio naguo no ngĩkorire andũ makomentĩte mũno, ũhoro wa Johana gũturĩria mũraika ndu. Na nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa ma-appreciate-aga kuga nĩ tũthomete, nĩ tuonete, nĩ tũiguĩte. Ngai amũrathime. No ndũkae kũndũgĩria kana gũtũgĩria kĩndũ kĩngĩ tiga Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ tũrathiĩ tũgekora hatĩka-inĩ cia maũndũ maritũ, na nĩ tũcereirwo nĩ ũhoro wa mahoya, nĩ tũcereirwo nĩ ũhoro wa ũrutani wa kiugo kĩa Ngai. Na Ngai witũ reke ndĩmwĩre nĩ mũrakaru nĩ ithuĩ, na nĩ mũrakaru nĩ niĩ, Ngai njohera. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai na ndericũkagwo, no nĩ kũrĩ kĩndũ kĩmwe kĩgarũraga ngoro ya Ngai. Nĩ kũrĩ ũndũ ũmwe ũtũmaga Ngai acenjie meciria, na tũtirĩ tũrakinya level ya gũthaithana. Nĩ tũrathomire maandĩko maingĩ mũno ũrĩa andũ a Ngai mathaithanĩte,
no ria andũ Ngai manainamirĩra no ria athuri manaturumithia mothiũ mao thĩ magĩthaitha Jehova. No ithuĩ roho wa mwĩtĩo ndũrĩ ũrathira thĩinĩ witũ. He kiugo ngwendaga tũcĩe nawe. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩre thĩ ĩno gũtirĩ handũ hatekũhutio nĩ mbura nginya kũrĩa gũtoiraga. Nginya kũrĩa kuonekaga ta gũtangiuma itu nĩguo kũgĩa matu. Nĩguo kũgĩa mbura. Nginya kũrĩa kuonekaga maĩ ta matangĩthereria kĩndũ. Nĩndakũhutangĩirie maũndũ maigana ũna. Bwana asifiwe sana. Na Ngai nĩ Ngai. Nĩngwenda ũhumbũrie na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia 57. Isaia 57. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũgũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na Ngai nĩegũkũhotanĩra. Tahumburia na niĩ Isaia 57. Wambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 3. Na ndĩrenda tũthome maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no thikĩrĩrie na wĩcirie ũhoro wa kiugo gĩkĩ na woe ikinya rĩa gũcenjia kũgarũrũka na kũmenya ũrĩa Ngai arenda. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ kuhĩrĩriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga. Tũrathoma ũhoro wa premature death na spiritual death. Tondũ ndakwĩrire tũciarĩirwo mehia-inĩ na nokuo tũkũrĩire na nokuo tũgimarĩire. Wee ũciarĩirwo mbũthũ-inĩ, ũciarĩirwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ. Hinya ũrĩa wĩnaguo thĩinĩ waku na ndũraũtaũkwo nĩ wogo na ũragũri. Na tondũ nĩ ũrenda deliverance, no nginya ũthaithe Ngai mũno. O inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia. Andũ aingĩ tũciarĩire ciana citũ tharia-inĩ ti hiko-inĩ. Ciana nyingĩ ciarĩirwo ũmaraya-inĩ. Ciana nyingĩ ciciarĩirwo nja ya ihiko. Bwana asifiwe sana. Rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya. Bwana asifiwe sana. Tabicirie kana wĩ rũciaro-inĩ rwa mũndũ wa nja mũtharia. Maitũguo ahikire na njĩra ĩrĩkũ? Thoguo ahikanĩrie na njĩra ĩrĩkũ? Githĩ tikĩo kĩratũma tũkue spiritual death, Ngai akarakario nĩ ithuĩ? Tarora karũgiri karĩa watagararire tondũ wathire na nduma no gĩtuĩka nĩ wahika na nĩ wahika. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũciarĩirwo mehia-inĩ no kuo tũkũrĩire ariũ na ithe witũ. Ngũririkanie ũndũ. Ciana ciaku irathoma na andũ me ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme. Arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri wa Kenya. Airĩtu aku maraikarania na airĩtu marĩ ihiko-inĩ cia airĩtu kwa airĩtu. Ũguo mwana ũcio egũkũra o ũndũ ũcio ti ũndũ. Ona wamwĩra agakũrora ũguo.
tondu we ni hindi urambiriirie kuona undu ucio na kuigua we akurite naguo ni choice yake enda guikara kihiko-ini kia rume kwa rume ikare enda guikara kihiko-ini gia atumia gwa atumia ikare enda guikara kigongona-ini kia uhoi wa mihianano ikare tondu aciaritwo ruciaro-ini rwa mundu wa nja mutharia aciaritwo ruciaro-ini rwa mundu wa nja mumaraya. Bwana asifiwe sana. Areleirwo kihumo-ini gia kundu aramenya na njengoria ni ngi na tuthomaga nake standard 1 standard 2 standard 3 na mwiritu uria wakamae ni lesbian tuthomete nake kuma standard 1 standard 2 standard 3 uguo mwana cia kurite oi uhoro wa ihiko cia rume kwa rume na ihiko cia atumia gwa atumia. Uguo no taguo onawe waciarirwo no gikura no kigimara oi nyukwa ni oimagaraga na agathi ugo-ini na oraguri-ini na hoi-ini wa mihianano. Uguo no taguo oi maituguo ni arongoragia kigongona kia Ngai nyeni thoguo ni arongoragia kigongona kia Ngai nyeni. Kihumo gia spiritual death nikio ndirenda gukindira uhoro wakio thiini wa ibuku ria Isaia 57 kwambiriria muraini wa 3. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni Ngai. Andu makurire kigongona-ini kia ugo na uraguri. Andu makurire kigongona-ini kia umaraya. Andu makurire kigongona-ini kia uici. Gio tunyani kia hahami. Bwana asifiwe sana. Na ihinda ria kinya ria Ngai kurugama ni tunegenaga muno na tukerira muno no ni na miromo. Ngai ni aguturirikana ni tondu wa igongona ria mundu muthingu ni tondu ria wa muthinjiri uguthinjira Ngai na manaroho. Mundu tekwigano igene ni ndirahoire mundu tekwigano igene ni Ngai araiguire tondu ri competition ni gukorwo iguru muno no warathite no waritie no waigite. Ucio niguo thina wona fi uria turi naguo ihinda riri. Generation ile iko ya unabii ni ya macindano nginya unabii ni wa Ngai mutura muoyo. Na Ngai ni arakaritio ni undu ucio. Gutiri hindi Petro mari macindana na Johana. Gutiri hindi Thomas mari macindana na Filipo na Mathias na aria angi. Anabii Ngai atene gutiri hindi mari makorwo na macindano ta maria twina mo muthe. Ndiriho thiini wa undu-ini ucio. Ngai andeithie njehere kihitahitano-ini kia nura iguo ni Ngai nuraria na Ngai na nureka maundu manene ma Ngai nigetha atiywo muno na mbarario muno. Uyu Ngai witu ni mutheru na ni muthingu na ni wega uigwe no nyite tondu ni ngukwira. Teke tuigire laini ya 4. Ucio muturuhaga ciande ni weu owe ucio mwathamagiria kanua mukamucomoragira rurimi githe inyue tinyue ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenania. Bwana asifiwe sana. Tacoka hanini thutha thiini wa laini ya 3. Nitutiathoma verse 4 takia tuthome verse 3 na tuthoma verse 5 ri nitugucoka tuthome verse 4 tuthoma verse 6 ri nitugucoka tuthome verse 5. No riri kuhiriria iha hakuhi inyue ariu a mundu wanja uria uraguraga o inyue a ruciaro rwa mundu wanja mutharia na mumaraya.
Kiuria kiroria atiriri, ucio muturuhaga cianda ni weu, ucio muturuhaga cianda ni weu. Owe ucio mwathamagiria kanua mukimusomoragira rurimi, mukimusomoragira rurimi. Githi inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro ruhenania. Githi mutikiagararite watho. Bwana asifiwe sana. Githi ona uhoro wa ihiko githi ndwagicenjirie. Bwana asifiwe sana. Rekei ndimwire undu mutari mweru kana ukora wanerwo ni wega ukiigwe ria keri, no ni ndi ndakwira wi kigongona-ini giki ni kuri sex ya kanua na ni rakaritie Ngai na munaijua, na kanua gaka noko gegucoka gateng'ere gathie kanirire koige Jesu mo dalafa wakwa. Nikiro na kigo kia Ngai gikiuga no ucio muturuhaga ciande-ini, ucio muturuhaga ciande ni weu, owe ucio mwathamagiria kanua mukimusomoragira rurimi. Githi inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho, githi mutiagararite watho nginya wa itanda, githi mutiagararite watho nginya wa ihiko cia mĩciĩ. Githi mutiagararite watho, githi mutiunite watho wa Ngai. Niki kiratuma hindi ya thina mutuike noguo mungithaithana na noguo mungihoya Ngai na noguo mungihingia mathani 10 ma Ngai. Niki gitumaga hindi ya ruo niguo ukoragwo wi muhoi muno. Ngai aroreka wigwe na unyite. Githi ti inyuĩ mucenjetie maundu ma watho wa Ngai witu wa kurumirirwo. Githi ti inyuĩ mureka mitugo itaragocithia Ngai. Githi ti inyuĩ, githi ti ithuĩ, kendige kwiyeheria ho, githi ti ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Iguai mugambo wa Ngai na mugarurukire Ngai. Ithikithia cia thĩ nĩ ikwambĩrĩria, ruo rwa thĩ nĩ rũkwambĩrĩria, na rũgũkorwo rũrĩ ta kĩambĩrĩria gĩa kũrũmwo kwa mũndũ wa nja. Mwathani arogocwo. Ngai ndua coro waku no reke ndiuhuhe na ndiuhuhe na ndiuhuhe ihinda rĩrĩa ũgũkorwo wathanĩte. Ngai witũ nĩ Ngai. Githi ti inyuĩ mũcenjetie mĩkĩre yanyu ya maũndũ, mũgeka maũndũ matarĩ ma ũndũire, maũndũ marĩa mataramũkenia no ti marĩa marakenia Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Githi inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na ruciaro rwa kuhenania. Tathikĩrĩria ũigue. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mũgandi-inĩ. Mwĩhũnagia thuti nginya andũ mahanire ta nyamũ cia gĩthaka. Bwana asifiwe sana. Matikũranaga mĩtĩ-inĩ kana nyũmba-inĩ cia gendi. Ona mwĩ mũtĩ-inĩ o ũrĩa wothe mũruru. O inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ. Mwathani Ngai witũ arogocwo.
Miatuka-inĩ ya ndwaro cia mahiga, igai rĩaku rĩ mahiga-inĩ marĩa manyoroku ma gĩtuamba-inĩ, macio rĩ nĩmo wĩthurĩire, namo nĩmo ũitĩrĩirie igongona rĩaku rĩa kĩndũ gĩa kũnyuo, ona ũkamarutĩra ihaki. Atĩrĩrĩ, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Ũguo nĩguo Jehova aroria. Aria Ngai, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke ngwĩre, mũkĩaria ũhoro wa ihiko cia arũme kwa arũme, mũkĩaria ũhoro wa ihiko cia atumia gwa atumia, mũtiaragia ũhoro wa sex ya kanua na ti ya Ngai ũgacomoragĩra mũndũ rũrĩmĩ. Mũkĩaria ũhoro wa masturbation, githĩ Saitani ndagĩtũhingĩte maitho? Githĩ thĩ ĩno ndĩgĩthamakĩtwo nĩ nduma? Githĩ andũ a Ngai matigĩthamakĩtwo nĩ nduma? Githĩ meciria-inĩ maitũ matikĩtariĩ ngĩnini? Matũ maitũ rĩ, githĩ matikĩgĩtwo nĩ njika no nga tũrakĩigua? Matũ ma Jehova menya no mo matarĩ njika. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo wanekora wĩ hatĩka-inĩ ĩno, wĩ mũtumia ũgĩcomorera mũndũ rũme rũrĩmĩ, umbũra mehia na mawaganu maku, ehera rũrĩmĩ-inĩ rũrũ ruogoco. Rwĩmbo ruotoria rũtingĩoneka, mahoya mothingu na ũtheru matingĩoneka. Bwana asifiwe sana. Maithori marĩa atumia merĩtwo moime marĩra na kĩgi matingĩkinyanĩra. Ũguo nĩ mahoya mohinga, tondũ rũrĩmĩ rwaku nĩ rũrutithĩtie wĩra ũngĩ ũtaratĩithia Ngai na ũtaragocithia Ngai. Rũrĩmĩ rwaku nĩ rũhothete ũhoro-inĩ wa ndaimono. Andũ a Ngai nĩ tũraiguana na nĩ tũratwarana hihi? Ndiũĩ kana twĩ hamwe. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno. Na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre mũno. Jehova Ngai arakĩũria, ndakĩhota gwĩkirĩrĩria. Atĩrĩrĩ, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio? Anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio? Ngai tũiguĩrĩre tha. Ngai tũhonokie. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi maitho-inĩ maku. Ngai njiguĩrĩra tha. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo hinga. Hoyai Ngai mũhonio. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana na andũ a Ngai kana twĩ hamwe. Na ndiũĩ kana nĩ ũrataũkwo nĩ ũrĩa ndĩroiga kana hihi
ugucoka turikiririe uge kiugo kiu kiuma giakwa ni undathimire muno ai undathimire tuguthomaga atia tuiga kiugo kwagira nginya na rugoco ruo hinga kanua-ini gaitu ni tuthengiei Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane. Mwathani arogocwo mũno. Ngũcokerere kuma kamũra-inĩ ga kana na ga gatano na ga gatandatũ. No rĩrĩ kuhĩrĩriai haha hakuhĩ inyuĩ ariũ a mũndũ wa nja ũrĩa ũragũraga, o inyuĩ a rũciaro rwa mũndũ wa nja mũtharia na mũmaraya, ũcio mũtũrũhaga ciande nĩ we ũ, o we ũcio mwathamagĩria kanua mũkĩmũcomoragĩra rũrĩmĩ. Githĩ inyuĩ ti inyuĩ ciana iria ciagararaga watho na rũciaro rũhenania? Nĩ ũĩ gũtirĩ ũndũ mũritũ ta ũrĩa andũ marahenania ihinda rĩrĩ. Nĩ ũĩ gũtirĩ rũciaro rwĩna maheni ta rũciaro rwa ihinda rĩrĩ. Nĩ ũĩ gũtirĩ ihinda rĩa maheni ta ihinda rĩrĩ, ariũ na ithe witũ. Andũ makĩgraduĩtĩte maheni na rĩu matirariganĩrwo ũrĩa mũigaga tene atĩ mũndũ ũrahenania nĩ ariganagĩrwo, rĩu nĩ mebangaga. Bwana asifiwe sana. Rĩu nĩ mebangaga. Rũciaro rũhenania ũcoragĩrwo wega mũno. O inyuĩ mwĩhũnagia thuti nĩ maũndũ marĩa mwĩkaga mwĩ mĩgandi-inĩ. Thuti cia mĩĩrĩ yanyu rĩ, nĩ mwĩhonagĩria nja, mwĩhonagĩria mĩtitũ, mwĩhonagĩria maũndũ-inĩ mothe na kũu. Na no wetereire tũiguo nĩ Ngai. Amen. Ona mwĩ mũtĩ-inĩ o ũrĩa wothe mũruru, ona inyuĩ mũthĩnjagĩra ciana gĩtuamba-inĩ mĩatũka-inĩ ya ndwaro cia mahiga. Igai rĩaku rĩ mahiga-inĩ marĩa manyoroku ma gĩtuamba-inĩ. Macio rĩ nĩmo wĩthurĩire, namo nĩmo ũitĩrĩirie igongona rĩaku rĩa kĩndũ gĩa kũnyuo, ona ũkamarutĩra ihaki. Atĩrĩrĩ, anga ndakirĩrĩria maũndũ ta macio. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita ekũria. Ũguo nĩguo Jehova mũnene wa ita aroria. Mwathani Ngai witũ arokũrathima, we ũranjigua na ũrathikĩrĩria. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrĩaria kana ũrĩa kĩriuga, wĩhoke Ngai. Tiga kũmakio nĩ ũrĩa kĩrĩndĩ kĩrĩaria kana ũrĩa kĩriuga. Rekei tũikare kiugo-inĩ kĩa Ngai. Rekei tũikare thamaki-inĩ wa Ngai. Rekei tũikare mwĩhoko-inĩ ũyũ. Njĩra ĩno rekei ndĩmwĩre nĩ njeke, ti ũrĩa andũ mareciria. Njĩra ĩno nĩ njeke. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Iganuoi nĩ wega na ũtugi wa Ngai, ariũ na arĩ a ithe witũ. Nĩ message ndaigua nĩ cingĩhire mũno. Wanekora hatĩka-inĩ ĩno, nĩ waherire nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, no kĩũgweta. Wa gũcomorera mũndũ rũrĩmĩ. Amen. Wanekora hatĩka-inĩ ĩno. Ngai agũteithie na ndeithie.
Hallelujah. Laini ya mugwanja. Wewe yakĩire icorero kĩrĩma-inĩ kĩrĩa kĩraya igũrũ kũndũ gũtũgĩru, amu kũu nokuo ũthang'ataga ũgathiĩ kũrutĩra igongona. Thia kĩrĩma-inĩ kũndũ gũtũgĩru mũno nĩkuo thiaga kũrutĩra magongona marĩa matagocithagia Ngai. We nĩwe ũĩ njĩra iria ciothe ũgeraga. Bwana asifiwe sana. Hinya waku wa kĩambĩrĩria rĩ, wawonoreirie kũ? Teke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ gaka. Ona ningĩ ihengere-inĩ cia mĩrango, ona hingĩro-inĩ ciayo, nĩ wacuhĩtie kĩririkania kĩa ũndũ ũcio. Ti-itherũ nĩ mũndũ ũngĩ waguũrĩirie nguo tiganie, mũkambatania nake na kũu igũrũ, ũneneheirie ũrĩrĩ waku na ũgethondekera kĩrĩkanĩro kĩanyu nao, na rĩrĩa rĩothe wona ta ũkũhenererio ũkerekera na ya ũrĩrĩ. Gĩkĩ gĩtanda nĩkĩo gĩtũmĩte Ngai arakare. Reke ngũthomera kamũra-inĩ ga 9 na 10. Ona ningĩ ũgacoka ũgathiĩ kwĩ mũnene wa ngai cia mĩhianano ũrĩa wĩtagwo Moloku, wĩhakĩte maguta ma goro na ũgaitanga maguta maku maingĩ marĩa manungaga wega, nao arekio aku ũkamatũma mathiĩ kũndũ kũraya mũno, nawe ũgeconorithia we mwene o nginya ũgekinyia kwa ngoma. Niĩ nĩ niĩ Ngai kĩgongona kĩama, we nĩwe Ngai kĩgongona kĩama, wikĩte maũndũ me magigi. Umbũra na wĩre Ngai, niĩ nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ me magigi, niĩ nĩ niĩ ndĩkinyĩtie kwa ngoma, niĩ nĩ niĩ ndĩneanĩte ũthamaki-inĩ wa nduma, niĩ nĩ niĩ ndĩneanĩte ũthamaki-inĩ wa Saitani. Wiona niwe wineanĩte moko-inĩ ma spiritual husband, niwe wineanĩte moko-inĩ ma spiritual wife, niwe wĩkinyĩtie kwa ngoma, nĩkĩo ũrahũthĩrwo nĩ ndaimono ũtukũ, tondũ nĩ ũhingũrĩte loophole. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũrakarĩte nĩ nginya muonere witũ wa maũndũ. Ngai ũrakarĩte nginya nĩ mwarĩrie witũ wa maũndũ. Ngai ũrakarĩte nginya nĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ. Arahũkai. Rekei twarahũke. Twĩre Ngai ũka Mwathani ũtonye thĩinĩ, tondũ nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera. Bwana asifiwe sana. Indo ciaku iria ũhetwo nĩ Ngai ũcitangĩire Ngai ĩno ĩtagwo Moloku. Maguta maku ũkamaroria kwa ngoma, thĩinĩ nĩwe wĩikĩtie kwa ngoma. Ngai ũrotũkũra no tũhonokie. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Kũrĩ kiugo aragio kahũta ona ũkũrĩte, ona gũtuĩka ndigũkĩrĩte. Kũrĩ mũgambo ũrekagĩrĩrio kaigua nĩ wathirwo nĩ hinya. Kũrĩ ndũmĩrĩri ũrekagĩrĩrio kaigua no ĩiyũkio kana yage kũiyũkio. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Reke tũthome kamũra-inĩ ga 10 na ga 11 na ga 12. We nĩ kũnogia wenogirie na ng'endo icio cia gũthiĩ kũraya, no rĩrĩ ndũigana gũkua ngoro ona hanini. Ndũkuaga ngoro ona hanini.
tiga o gukithia wakiririirie kwikira hinya na tondu ucio nduigana kuringwo ni iringi nake mundu uria wakuiguithitie guoya no kamwitigira ri ni uriku ati nikio ukiririirie kwaga kwihokeka na ukaga gucoka kundirikana ona kana urumbuye uhoro ucio na ngoro yaku githe ndituire ndikiriire kuma otene nawe ukaga kwidigira Ngai githe ndaturite akiririirie kuma otene ari na rithe gitu na tukaga kumwitigira. Hallelujah. Kena ni andu aria mahetwo kumenya tondu matikahotwo mbara-ini. Reke tuthome raini ya 12 na 13 na 14. Niĩ na niĩ nĩ ngacoka kumburanĩra ũhoro waku wa ũrĩa wagĩte ũthingu. Namo mawĩra maku matirĩ ũndũ magakũguna naguo. Hĩndĩ ĩrĩa ũgakaya rĩ, mĩhianano ĩrĩa weyũnganĩirie nĩ ĩgĩkũhonokie. Rĩu tondũ nĩ tũrakaya ariũ na arĩa ithe witũ rĩ, woi nĩ Ngai ũrĩkũ twĩtĩkĩtie? Nĩ Ngai ũrĩkũ twendete? Nĩ Ngai ũrĩkũ gũtũhonokia? Bwana asifiwe sana. Mihianano ĩrĩa wĩyũnganĩirie nĩ ĩgĩkũhonokia. No rĩrĩ, rũhuho nĩ rũkamĩoya, onayo mĩhũmũ ĩmĩeherie yothe. No rĩrĩ, ũrĩa ũikaraga eĩhokete niĩ, niwe ũkegwatĩra thĩ ĩtuĩke yake. Na agae kĩrĩma gĩakwa kĩrĩa kĩamũre gĩtuĩke gĩake. Tareke tuingĩre thĩinĩ wa raini ya 14. Nake nĩ agacoka oige atĩrĩ, tũgũtani, tũgũtani, mũthondeke njĩra, na mũkũre ithukĩ iria ihĩngaga andũ, ithenge njĩra-inĩ ya andũ akwa. Amen. Twambĩrĩirie kũnyararĩra Ngai ha? Twambĩrĩirie kũnyararĩra Ngai rĩrĩ, ariũ na arĩa ithe witũ, o ciathĩ-inĩ ciake. Twambĩrĩirie kũnyararĩra Ngai thabatũ-inĩ ciake. Twambĩrĩirie kũnyararĩra Ngai magongona-inĩ make. Twambĩrĩirie kũhutatĩra uge wa Ngai kuna watho wake. Na ruo karĩ, mĩhianano ĩyo wĩyũnganĩirie rĩ, ũkeigĩra rĩ, tiga gũkaĩra Ngai wa igũrũ. Rĩu rĩ, ona mabũrũri ma Dubai na Saudi Arabia na Qatar na mabũrũri marĩa mangĩ moĩkaine nĩ maithĩramu rĩ, mũthikĩrĩrie na mũigue, nĩ mũgũtumũka muge Jesũ nĩ mwana wa Ngai. Ucio mũconorithagia, ucio mũcambithagia, mĩhianano ĩyo yanyu na mwamĩkaĩra ndĩkũmũhonokia. Thĩ yothe ĩthikĩrĩrie na igue na ĩnyite. Ona mabũrũri ma Amerika na state iria cia goro mũno na iria njaganu mũno, mũthikĩrĩrie na mũigue. Waganu ũcio wanyu mwĩyũnganĩirie rĩ, tondũ state yanyu nĩ ĩrerekerwo rĩ, tondũ itũra rĩanyu nĩ rĩrerekerwo rĩ, muhianano ũcio wĩyũnganĩirie rĩ, Ngai ũyũ wĩtĩkĩtio thĩnjagĩra ya maroku rĩ, ndũkĩmĩkaĩre kũhonokie. Ndũtigane na Ngai wa Isiraeli, Ngai mũiguaga. Nĩ mwendaga gũthaithwo kwĩrwo Ngai nĩ ekũiguaga. Ndekũigua wakorwo wĩtĩkĩtie Ngai ya mĩhianano, thiĩ ũkaĩre Ngai ĩyo. Wakorwo wĩ waganu-inĩ ũyũ wa gũcomorera arũme rũrĩmĩ, Ngai ndekũigua, nĩ ũthahĩte. Nake mũndũrũme akerekeria hinya wake nja, ũgathaha biũ.
Ngai agathenga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ ndecenjia kana agarũrũke. Ingĩrai thĩinĩ wa hama andũ a Ngai, ihinda rĩa kũhingwo kwa hama mwene rĩo nĩ ekwaria. Na Ngai ũyũ nĩ ekwĩgocithia tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ nĩ ekwĩonania tondũ nĩ Ngai. Hallelujah. Tathikĩrĩria mũgambo wa Ngai thĩinĩ wa raini ya 15. Tondũ rĩrĩ, ũguo nĩguo ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtũgĩrĩtio mũno ekuga, o we ũrĩa ũtũraga tene na tene, na agetwo mũtheru. Atĩrĩrĩ, nĩ niĩ njikaraga o kũu igũrũ kũndũ gũtheru, ningĩ ngaikara ndĩ hamwe na mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ĩherete na ĩrĩa ĩnyihĩtie, nĩguo ngarahũre roho wa mũndũ ũcio wĩnyihĩtie, ona ngaramũkie andũ acio maikaraga maherete na ngoro ciao. Ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Tareke gucokerere laini ya 15. Notorane hamwe nani. Tondũ rĩrĩ, ũguo nĩguo ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtũgĩrĩtio mũno ekuga, o we ũrĩa ũtũraga tene na tene. Tathikĩrĩria haha, na agetwo mũtheru. Atĩrĩrĩ, tathikĩrĩria ũigue, nĩ niĩ njikaraga, nĩ etangatha nĩwe ũ, o kũu igũrũ kũndũ gũtheru, kũrĩa muga gũtirĩ Ngai, kũrĩa igũrũ gũtheru, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ningĩ ngaikara ndĩ hamwe, tareke tũigue ikaraga nao, aikaraga na mũndũ ũrĩa wĩna ngoro ĩherete na ĩrĩa ĩnyihĩtie, nĩguo ngarahũre roho wa mũndũ ũcio wĩnyihĩtie. Ugai ameni. Ona ngaramũkie andũ acio maikaraga maherete na ngoro ciao kũrĩa igũrũ. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Tathikĩrĩria ũigue laini ya 16. Nĩgũkorwo ndigũtũra ngararanagia tene na tene, ona kana ndũre ndũkũyanĩte hĩndĩ ciothe, andũ matikae gũkua ngoro, namo maroho ma andũ arĩa ndombire mahwererekere. Ngai ndegũtũra akararanagia na inyuĩ. Ngai ndegũtũra akararanagia na inyuĩ. Wathiĩ na haha ndagĩka ici wekona ũgateng'era, twerirwo nĩ tũteng'eraga ihenya cia kĩgongona gũika itagũthaitha, nĩ ithuĩ tũkĩte haha tũrĩehia. Ngai ndegũtũra akararanagia nawe. Ngai njiguĩra tha, mwene ũhoti na mwene hinya. Amen. Tareke twambe tũkinyie hau laini ya 17. Ũkani tũcire, ona harĩa mehia maitũ matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, ũyũ Ngai aroiga nĩ ekũmatheria matuĩke o ta ira. Ũkani tũcire, maũndũ marĩa wĩkagĩra nduma-inĩ na hitho-inĩ ũgĩciria nĩ magũgũkenia nĩmo marakarĩtie Ngai. Ũkani tũcire, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Isaia, nĩ twathoma na nĩ twaigua na tũkinyĩte raini ya 17. Maũndũ marĩa matũmĩte Ngai witũ atũkũyane.
na maundu mamwe mamwe ndiragweta matire magwetwo no dana marutana anake-ini na iretu-ini magithie kuhikania dana maria. Bwana asifiwe sana. Uyu ni Ngai utaracenjia na utaragaruruka. Ngai ni ajiguirire tha, Ngai ni akuiguirire tha. Tokani tusire tathuthuria ruciaro-ini rwaku niki kiumite ho, ruciaro-ini rwa nda yaku niki kiumite ho. Nocoke huguke mwena uyu ungi uthuthurie ruciaro-ini rwa nyukwa ri thoguo ri niki kiumite ho. Niwe umite ho i ta withuthurie uhoyaga Ngai iriku, ni maundu mariku wikaga makuruma Ngai. Bwana asifiwe sana. Tondu umite ruciaro-ini rwa nyoka, ruciaro-ini rwa gonoraguri, ruciaro-ini rwa hoi wa mihianano. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha ari ra rithe witu. Nikio premature death ironeka, nikio spiritual death ironeka. Ngai ni atuiguirire tha. Anduri maneciria no riũa rĩrehaga ng'aragu, ona mbura ĩno ĩngiura ũguo reciria no mũgethe, mũtingĩgetha. Irio ingĩgĩa maĩ maingĩ rĩ citiagĩraga. Nĩa angĩ metereirwo makambararie Ngai wa igũrũ na makamũrutĩre magongona ma kũmũthaitha tiga we, na nĩ ũregeire hau rĩ. Tiga we, nĩ angĩ metereirwo, nĩ angĩ metereirwo makahere mawĩhia na mawaganu mao na mathĩ ĩno tũrĩ na maitũra rĩrĩa tũrĩ tiga we. Na nĩ ũraigua koiga nĩ ndonekana hau, nĩ ndonekana hau nĩ niĩ, na ndũrĩ ũretĩkĩra kumbũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atuiguĩrĩre tha. Hallelujah. Tokani tusire ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai mũkwenda twĩke atĩa? Mũkwenda tũgerere njĩra ĩrĩkũ? Githĩ andũ tigũkĩũrania makĩũranagia? Niĩ nĩndagũthomera Isaia 57 kwambĩrĩria 3 na nginyĩte raini ya 17. Harĩ ũndũ wanyita, harĩ ũndũ waigua hihi, akorwo harĩ ũndũ waigua rĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ ũbangĩte kuoya? Tondũ kiugo o gĩothe kĩaragio kĩerekeirio kĩng'ang'a-inĩ kĩohore either mũndũ ũmwe kana andũ erĩ, marũgame ũthingu-inĩ wa Ngai na ũtheru-inĩ wa Ngai. Ngai etĩkĩre kũigua tha. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra ari na ithe witũ, nĩtũratwarana. Watua itua rĩrĩkũ? Nĩndĩrakũria kĩũria ta kĩu hihi? Ndingĩririkana, no ndĩrenda tũcire tũrĩ nĩ ihinda rĩa kwaranĩria, tumenye tũkũgera njĩra ĩrĩkũ, mũkwenda twĩke atĩa? Kĩrĩkia haha ira na rũcinĩ nĩndĩrahũrĩirwo thimũ nyingĩ mũno, ona ngomete ũtukũ, gũkomaga thaa cia ũtukũ mũno ta 8 ũguo na nuthu. Nĩndĩ karumu gakwa njeragĩria na thimũ gũkũ ndigakenegenere andũ mũno. Bwana asifiwe sana.
andũ magĩtĩkĩra kwĩitũrũra, andũ magĩtĩkĩra kwaria, na andũ magĩtĩkĩra kuuga nĩma. Spiritual death gwitũ yambĩrĩirie tene nĩ hĩndĩ ndĩrona. Tarĩu nĩ thekire mũno nĩ mũtumia ũmwe ũkire kĩgongona-inĩ, anjĩra baba wao nĩ atũrĩte mũgũnda ĩka 2 wa kũhe kanitha, atĩ brother yawe ĩrĩa ngũrũ akiuga kanitha nĩ mũtongu ndũbatiĩ kũheo, agĩaka ho na akĩregana taitũthi, akiuga thiĩ mwethe kũndũ kũngĩ gwa gwaka. Baba wao akuĩte, akĩregana mũgũnda ũcio nginya ũmũthĩ. Ekũnjĩra maũndũ marĩa monete, matirĩ mona, matirĩ moneka. Njĩre maũndũ na ndamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Anjĩre brother yake ambĩrĩria akĩrwara mũrimũ wa ĩtagwo fitingo ya kwĩrũha gũkũ, akĩrũha mwena ũyũ wothe, na akĩrũha moko na magũrũ na mwĩrĩ wothe. Mũtumia wake na nĩ wa gũka nake akĩrwara the same. Mwana wao na nĩ wa gũgĩciarwo aciarwo kĩrumi-inĩ, aciarĩrwo thĩna-inĩ, akora kwao gwĩ thĩna, ndarabatara gũthiĩ gwetha thĩna kwa neighbor. Akora kwao gwĩ kĩrumi, ndarabatara gũthiĩ gũgĩetha kwa neighbor. Ũngĩciarwo kwanyu kũrĩ ũthingu, ũgũciara ũgĩkũrutithia ũthingu wĩra. Waciarwo kũrĩ ũguo na ũragũri ũgũkũra ũgĩkũroga, no Ngai akuohorire mũno. Bwana asifiwe sana. Makĩgeria kũmũthaitha, na nĩ mũndũ mũtũrĩku, nĩguo sister yake kũnjĩraga, atĩ mamwĩra nĩ wona nĩ wambĩrĩria kũnũka ngothi na wambĩrĩria kũhana ta wakĩgĩa na fitingo. Ciĩtagwo fitiringo, ũtandirikana iria ciĩtagwo ho. Bwana asifiwe sana. Fitiringo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Akĩmwĩra nĩ wega ndikwĩhaka maguta ma kwĩyerohia. Makĩmũria my brother kũgũrũkĩte atĩ mũndũ nĩ fitiringo arwara, akiuga tiga ũguo mũroiga, ngwendia mũgũnda ũyũ wa kanitha na nĩguo ngũthiĩ India naguo, na gũcoka ndĩ mũhonu ngũthiĩ kahaka ũrangĩ. Makĩgeria kũmwarĩria ndaiguire. Ona ũmũthĩ aciari nĩ makuire. Niĩ nĩ thekire hanini tondũ mũtumia ũcio arutire ũira wa ngoro yake. Ti ng'ombe ciakuaga irũgamĩte. Baba witũ agĩthikwo, ng'ombe ciakuaga irũgamĩte Sirobrezinĩ. Gwathire gũgĩtuĩka nĩ kwagĩa na mũrimũ wa foot and mouth ngaki, ng'ombe ciakua irũgamĩte ũguo igĩkamwo. Ciakuire ng'ombe 3 ciarĩ nene mũno. Mbũri ciarĩ mũciĩ ũcio igĩthira, ngũkũ ciarĩ mũciĩ ũcio, riri warĩ mũciĩ-inĩ ũcio ũgĩthira. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo igire atĩ agathiĩ kũhakwo rangi India. Na ngũroraga sister yake ngatheka mũno, no rĩu ngakiuga rĩu Mwathani-rĩ. Na akĩrega na akiuga ndekũneana. Tareke ndĩmwĩre, Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie nĩ Ngai. Ta njĩrai mũkwenda twĩke atĩ. Maũndũ maya waigua-rĩ kuma Isaia 57-rĩ, nĩ wamaigua, nĩ wamanyita. Ũciarĩtwo nĩ mũndũ mũkamo maraya, mũndũ mũkamũragũri. Ũguo tũciarĩirwo ũmaraya-inĩ. Ona ingĩ aitũ ũguo tũtirĩ ithe ũmwe na nyina ũmwe. Bwana asifiwe sana. Tene Gĩkũyũ nĩ gĩaciaraga njakana gatiga gakue karogwo.
tondu kuu kwari kwa rogi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Ngai witu ni atuhe hinya na uhoti tondu ni Ngai. Arahukai turanie na twirane tukugerera njira iriku tugukinya makinya mariku tondu tumite wega-ini wa Ngai ri ni tuciarirwo mehia-ini na tugaciarirwo waganu-ini ri tugwika atia. Arahukai tume twithare, umai mwithare tondu thino ni roka kunoho. Ni ndirikana Ngai akindeithia kuruta nyimbo icio, anjirire ririkania andu aya uhoro wa nyimbo ici. Bwana asifiwe sana. Na ndaigua ndiguciruta na ngigĩa na ataki njũru mũno ya mũrimũ, no igũrũ rĩgĩthamaka, ona ingĩ ndarutire ndĩ mũrwaru mũno, na ngĩigua ndũmĩrĩri ndamĩrekia, timai mwĩthare thĩ ĩno nĩroka kũnoho. Bwana asifiwe sana. Nĩngũmũhe anja tondu muri andu akwa na nĩngũtua cira. Nona hau rĩ, ndanakwĩra rĩngĩ na rĩngĩ hamũre no hatuĩke gongona hau ũkomaga. Ona ko mũkomaga mũrĩ erĩ, ũmwe agakoma magũrũ-inĩ na ũrĩa ũngĩ mũtwe-inĩ. Hau mũtwe-inĩ ũcio ũkomaga hatuĩke gongona. Igũrũ rĩgũkũgitĩra nĩ tondũ wa hau. Kigongona gĩkuga kiugo nĩ tondũ wa hau. Ithaa rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai nĩ ikinyu. Ithaa rĩa kũhera mawĩhia na mawaganu maitũ nĩ ikinyu. Ithaa rĩa kuga twanekora tũcomorete nĩmĩ citũ, twanekora tũgĩka ũndũ mũna, tũrĩ arũme twĩna ihinda rĩa kuga, twanekora tũgĩteanga hinya witũ nja. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Ngai nĩ arakarĩte. Na nĩkĩo maandĩko maroiga ihinda nĩ ikinyu, na ihinda rĩrĩa rĩho kiugo kĩa Ngai kĩroiga atĩrĩrĩ, niĩ nĩngacoka kumbũranĩra ũhoro waku wa ũrĩa wagĩte ũthingu, namo mawĩra maku matirĩ ũndũ magakũguna naguo. Hĩndĩ ĩrĩa ũkagaya rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũgakaya rĩ, mĩhianano ĩrĩa wĩyũnganĩirie nĩ gĩkũhonokia. Mawaganu marĩa wĩyũnganĩirie nĩ magĩkũhonokie. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa wĩkĩte me magigi maitho-inĩ ma Ngai nĩ magĩkũhonokie. Gũkũ thĩ kũrĩ na mũtino mũnene. Ngai witũ nĩ Ngai. Ingĩrai thĩinĩ wa hema ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na mũtikoime thĩinĩ wa hema. Na ngĩmwĩra ndũkoige ndĩ nja ya hema tondũ nĩ kwaria waria nĩ gũ-confess. Ngai akĩnjĩra na mũgambo mũnene, na ngĩũka ngĩmwĩra Ngai anjarĩria njĩra tũtigacoke kuga twĩ nja ya hema, tondũ ona nĩ ndoigaga ndĩ haha nja ya hema. Ndanoiga ũguo nyuma nja ya hema no gũthikagĩrĩria, no Ngai akĩnjarĩria na mũgambo, rekei tugũkũ tũingĩre thĩinĩ wa hema na tũtigacoke kuga twĩ nja ya hema. Ũguo hema nĩ kĩgongona kĩa ũhonokio, hema nĩ ihonokero. Mwathani arogocwo. Ũyũ nĩwe Ngai. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩhoya ngai nyeni. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria,
marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo, akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo Jerusalemu ihoero. Nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo, akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara, kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Reke tũingĩre thĩinĩ wa raini ya 17 thĩinĩ wa Isaiah 57, Isaiah chapter number 57 verse 17. Amu nĩ gũtũkũya ndatũkũyanĩte nĩ ũndũ wa waganu wake wa gũcumĩkĩra indo ciene. Nĩ twarĩtie ũhoro wa gũcumĩkĩra, ngĩkĩmũhũra, ngĩmũhitha ũthiũ wakwa, na ngĩgwatwo nĩ matũkũya. Nake agĩthiĩ o wahutatĩire mĩthiĩre-inĩ ya ngoro yake. Kei tũtige kũhutatĩra Ngai na ngoro citũ. Laini ya 18. No rĩrĩ, nĩnjokete kuona ũrĩa athĩnĩkĩte, na nĩngũmũhonia. Ugai ameni. Na nĩngamũhonia. Ningĩ nĩngamũtongoria, njoke ndĩmũmĩrĩrie we mwene, ona andũ arĩa mamũcakayagĩra. Ũcio nĩ Isiraeli. Nĩ niĩ ndũmaga ũhoro ũmemerekio. Nĩ niĩ, tathikĩrĩria haha ũiguĩra-inĩ ya 19, tondũ niĩ nĩnjũĩ nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia. Nĩ niĩ ndũmaga ũhoro ũmemerekio, kwĩranwo atĩrĩ, gwĩ thayũ-ĩ, ĩĩ kũrogĩa thayũ kwĩ ũrĩa wĩ kũndũ kũraya mũno, ona ũrĩa wĩ gũkuhĩ. Bwana asifiwe sana. Mũrogĩa na thayũ arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Na niĩ nĩngamũhonia. Verse 20. No rĩrĩ, andũ arĩa aganu matariĩ o ta iria rĩikĩtie ndiihũ ciarĩo, nĩ ũndũ rĩtingĩhota kũhorera,
namo maĩ marĩo nĩ gũikia maikagia ndaka na gĩko hũgũrũrũ-inĩ ciarĩo. Nĩkĩo Ngai wakwa ekuga atĩrĩ, mũndũ ũrĩa mwaganu-rĩ ndarĩ hĩndĩ angĩgĩa thayũ. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ aromũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu. Inyuĩ mwĩhokekete na kũrũgama na wĩra wa Ngai, Ngai amũrathime. Inyuĩ mũrutĩte icunjĩ cianyu cia 10 mĩhothi yanyu, inyuĩ mũrũgamaga na inyuĩ na iheo, Ngai amũrathime. Inyuĩ mũiguĩte watho wa Ngai, Ngai amũrathime. Nĩ thayũ na gĩkeno na hinya wa Ngai na ũtugi wa Ngai. Mũtirakĩririkana mũthenya wa Friday tũrĩ hamwe mũno nĩ tondũ wa mahoya maitũ ma o mweri, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũteithia na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Nĩ njũĩ nĩ tũgakorwo twĩ live thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rũciũ-rĩ nĩ Thursday, ugai amen. Rũciũ nĩ Thursday, Friday nĩ mahoya. Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa tũrahoya nĩ harĩ ũndũ wa magegania ũrekĩka. Mahoya maitũ matithiraga, ĩndĩ mathiaga o ta mwaki ũrĩ kĩgongona-inĩ mbere ya Ngai. Ũratũũra rũĩrĩirie athuri a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie atumia a kĩgongona gĩkĩ, ũratũũra rũĩrĩirie anake a kĩgongona gĩkĩ. Ngai witũ tũũra rũĩrĩire airĩtu a kĩgongona gĩkĩ. Ndagũthaitha nĩ tondũ wa ciana cia tũhĩĩ, ciana cia tũirĩtu, ũratũũra marũĩrĩire. Na nĩkĩo rĩu Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Bishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel Wakuria maragwĩtĩra mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o gatano ka mbere ka o mweri rĩgatabanĩrio kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 5. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ Mwathani, na ithuĩ maguta marĩa ũitĩrĩirie ndungata na ngombo cia wĩra waku, maguta marĩa ũnjitĩrĩirie tũtimaconorithia kũrĩ ndũrĩrĩ, tũtigũconorithia wĩra waku, tũtigũconorithia ũtungata waku. Jehova tũririkane nĩ tondũ ũrĩa waririkanire Joshua. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũgĩthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tukĩmũhoya twĩtĩkĩtie na manaroho. Tũiguĩre tha kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũiguĩre tha nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai, nĩ tondũ wa tha ciaku. Twagũthaitha tu reba shikarabayande musekarabayande, tũiguĩre tha mawaganu twaneka, mawĩia twaneka, oyo Ngai twanejinamĩrĩra reba shikarabayande. Diviners ciothe iria ciũkaga gũtuĩria, maroho marĩa matũmagwo gũthuthuria, marĩa metũmaga na marĩa matũmagwo, twamaharagania rĩu na mwaki wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tukĩmũgoca.
ta muici matawa manyu mutikahorie githukie ngumwira niguo hindi igaya kagaya ruo aria theru tukigaya muoyo na thumbi ya muoyo tabuthaga ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
Mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya ni ageni gũkũ thĩ metereire aira aria makomĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa momĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro uge nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Ithuothe twetereirwo gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ. Gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ ngombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoroirie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ.